highways building and technology, the power to move. Oya, rada, hopu kofiti jo. Naona wasee wamejazana kamiti. Life si rahisi, kudozi ni kwa simiti. Crime imekuwa mob, majamaa wengi wakitafuta hiyo bob. Manze lenga hiyo story, itakuletea tu ngori. Kuchoma picha, stress na worry. Drugs pia zinaturudisha tu nyuma. Ukishachapa, tutakuonea tu huruma. Usichochwe na mbogi eti na raha, hiyo ni ufala. Fanya bidii na utamake it. Upate home na place ya kulala. Maisha ni kujitambua na kujikaza. Ukifanya hivyo, hauwezi regret. Utakuwa msame great. Kuwa mjanja. Change. Dial *811*414# to get Kuwa Mjanja. Itudalire guti handu ritangikura. Tariu ngirora tiri uri ni uri wa Kinangofu kundu wetagwo engineer Kinangofu na kuu uguo guothe na gwitu kuria Goveti ni black cotton. No yo ndoigaga mai na ni urona itunda riri guku ni riagete wega biu. Hoya advice tondu we wahanda ndoyo uria ugurika. Koguo ni knowledge ndi gutumagira nawe ukahuthira knowledge iria gukuria miti iyo. Sokerie taito githitithu twoka nayo teri we goro no kia digitore twaria mami kajo nani ngire mami wanyu mwana ta kerimo na turia neme niho twerekeirie maitho Ndukwaria. dirisia ke mucie cikaingĩha ndure mami ni ahurira njira uma guceira no wa kwĩhokwo potential na no guthukirie muturire waku mĩciĩ nĩ ndogo o wakana thaa 2:30 cia hwaĩ-inĩ. Inooro TV, mũciĩ wa ibindi mwaki mwaki. Ni ngatho nyingĩ mũno atĩ mũndũ angĩũka aiyĩte ngũkũ oke iye gĩcogo gĩaku athiĩ athĩnje agucokerie kũgũrũ arĩkaiga ngio tũmani na drumstick agucokerie manyoya agucokerie manyoya na magũrũ na mũkanga na mũkanye no kauga nĩ witũ ũyũ at least ndanarĩa yothe njamba ya wĩra tũgĩcokera ikerekari tũrĩa kerĩ twĩna wakiri Njenga Mwangi na ningĩ Mheshimiwa Jeremia Ngaukioni na no ndeciragia atĩ tũrerika ndamaka mũno mheshimiwa ũkĩgaithanagia atĩ na meja na gero wakiri nĩnjona wakiri nĩnyona wakĩruta mawakiri akĩrĩ mahĩtia na njĩra nene. Karibu sana wambe ũgeithie. Asante sana gũcokia ngatho nĩ tondũ wa mweke wa gũkorwo gũkũ Kimuri na je mweke ũcio ngeithie eroreri othe harĩa marũma ndathikagĩrĩria ndeto iria mũkwaragia na wega gũcokia ngatho kũrĩ Kimuri na Royal Media tondu kuma rĩrĩa station ici ciambĩrĩirie bũrũri no agarũkire andũ makihota kwaranĩria andũ mũndũ akahota kuga ũndũ ũrĩa agĩire kuga atakũruma ũrĩa ũngĩ na andũ magakorwo magĩka maũndũ nĩ tondũ wa ũgĩ gũtarĩ na freedom ya speech nĩ kwari kũritũ mũno tondũ no andũ anini makoragwo makĩmenya ũrĩa kũrathiĩ ona no andũ anini mangĩakorirwo makiuga kũrĩa tũgũthiĩ na wagĩa na kamũngĩa ũngĩariria tũraria ukiuma haha we munyite koguo no gucokia ngatho ni tondu wa hau mukinyite na ningi gucokia ngatho ni tondu wa Kimuri ni kiroragirwo ni andu aingi na ni njui ona ngithii na kuu no njiragwo ni andu tukuonaga ni tukuiguaga koguo mweka wa gwitwo gikaro giki na sema ni asante sana na ningi ngeithia ikari Andarago ndirari kuira njukite utuku ni undu wa gukorwo ni ndirari na invitation ya guku no kutinatha na uru kuria okuo barabara no turakurura mai no twetereire thitima no twetereire ithuĩ ona ko ni kurerwo horo woteti tungiona mundu wa gutuhe maendeleo ndagika ĩno tungiamba gwika maendeleo tondu teti turiagwo koguo maundu maria tungienda kuona makihinga mbere ya kwambĩrĩrio teti no turenda thitima gwĩ kũndũ ũtarĩ kũrekerwo thitima
barabara citu nä irekärwo rami no twende thiange mbere ya kwambä rä rio teti twä ndeto cia maä nä tå koragwo na project yambä rä irio 1974 na kä he family iria ciarä kuo hä ndä ä yo 500 å thä tå rä 10,000 koguo no twende kä rä maota project yaramio nä thirikari na Uhuru nä njoe no hotu wa kwaramia mbere ya andå tondå wenda kä rä å teti-inä na arä a marathiä å teti-inä nä makorwo mweherera korwo na mä eri igana ona yake ya kå ruta wä ra angä mä hå thä ra na kwerekeria tå indo ndaragwa ithu no tå kene må no tondå ndä kuga rä ngä harä mahä tia manene må no mekä kire na mekä kire nä tondå wa andå gå korwo nä twathiä twahoya kura na twera andå maå ndå marä a tå kå ra na matå he kura na wä tä kio cio no handå ha tå ikare thä toguo tå ikarä te thä twä mawabici tå gä ciria tå kå hingia maå ndå macio atä harä rå honge rwa kä ama kä a Jubilee rwaumagarire rå gä coka kä haro o må thenya å yå å ngä gå caria kura cia 2022 kå u nä kå nyarara gä kå yå ona tia gä kå nä kå ranyarara bå rå ri ona nä kå magä ra kä ene tondå wahoya rå tha å thiä å karute wä ra nä guo ndeithä ke na handå ha gå thiä kå ruta wä ra wacoka kå njä ra ona nä renda ona mä aka ä no 5 yathira rä å kahe kura na ndirakå he nä tondå wa å ndå wä kä te nä tondå wa kå rå ra gå kå barabara å kä negenaga å rutete ciongo igå rå rä a ngari iyo mitugo nä mitugo yagire gå korwo ä keheranä nayo tondå ti mä ega nä gå tå ma anake aingä må no makorwo bå rå ri-inä no matarona wä ra na tondå anake nä wahenie mamenye haha heragwo må ndå ndangä cokia kara harä a arå mä irwo ndä rä rima ndä rona na no tå kå mateithia na nä kä o gä tå mi gä a gå thiä å tukå nä guo njå ke å rä a å gå thikä rä ria igue atä tå tingä cokia kara harä a twarå mä irwo ningä tiga kå rå mwo angä korwo twä na mwä hoko kana no twende gå tigä ra ciana citå bå rå ri å rathiä na mbere harä njä ra tå kå meheria na tå tikå meheria na bunjo no tå tigå thiä kahora na tå tikwaria twä hithä te rä ngä ningä rä o nä maria mä aka 5 kana na nuthu ithuä tå kwario mä ta twä na nä makuona ndeto ä rä a tå koretwo tå gä ka Uhuru arokire mbunge rä arokä te kå heana the state of the nation address arambä rä ria gå thoma nginya we mwenyewe athekage nä tondå nä araremwo nä kå rä kia nä maå ndå marä ekä te na nä arona MPs no kwambä ria marambä ria kumwo nä mä eå arä a mabangä te gå ka kå mugä rä ria mbunge makä igua thoni maumagä ra kamå rango gakoragwo harä a kona-inä mwena wa å rä o nä ko kaumagä rwo nä må ndå aigua thoni akagera na hau wä hithä te mathire maumä te moja maä tå tiga thä iniä na karabu gakoragwo na hau thutha ona karabu na gå thå kä rä ria maigua thoni mathire karabu kena mathiä magä thiä na hau na ona mangä thiä ho nä kagoragwo kahingä two andå matikenderio njohi gå kä ario maå ndå ma bata o rä a tå rauga atä rä rä a kå rario maå ndå ma bata ndwagire gå korwo na kå u njoki å rå ra å kiugaga nä kura å racaria kura na kura itirä agwo andå makå heire wä ra å thiä å kamacarä rie gä a kå rä a na kwaria mbunge no å turaga barabara å rå raga mä aka 5 ona kä u nä kä tå mi kä iganu gä a gå tå ma imwo kura na kä o gä gå tå maga njuge mahinda macio rä Uhuru maå ndå marä a arekire nä maå ndå ma magegania na reke ngwä re we mwenyewe athomire nginya akiuga ata mimi nimechoka kusoma akiambia gå caria kabeji ka må thia harä a akå conclude ukiuga nä acokia ngatho na nä å kaigua nawe nä å renda kå igua tondå maå ndå mamwe ona tå rä kuo raigua hä ta rä u gå twä ra atä KMC Kenya Meat Commission å yageririo nä kä bakä kå riå kio ä kä rema aroka Uhuru aramä oerera kå mä riå kia ä rarema KMC agatwä ra atä må thenya araneagwo 8,000 ä thirikari ĩkaneo 8,000 iria ironganagio wĩra wa Ruto no kuma eheria andũ acio akĩrehe jeshi må thenya aroya milioni 1 tarutithania milioni 1 na 8,000 ũnjĩre mbeca icio ingĩrathi yako kĩrĩ 992 ta wĩyũrie mũndũ akĩya mbeca icio o mũthenya acoke agũke na thutha akũgũrĩre mũtoka wa ngari wĩ mũhunjia akume na thutha agũikĩrie 500 barabara atĩ mama mboga kana nĩ boda boda na nĩ cia kũng'oririo harĩa haha nĩ ho tũtingĩcoka gũciaria na itherũ tondũ ũici ta ũcio ndũngĩtĩkĩrio bũrũri-inĩ koguo Uhuru akiuga ndakũnengera thirikari aici na mĩkora hau nĩho tũrĩ ndakoragwo na nganja ona ithuĩ tũtirĩ na nganja na nĩho tũmũnyitĩte mũkono ndũngĩnengerana ciana ciaku we ũkũrũ-inĩ waku manengere mathii magathire
ni ukwenda na ari mbego yaku iture na mundu wothe mundu kana nyamu ungiona nyamu ingiona ta threat ya muturire wayo yabagiria guciara makeria niguo ruriri wa ruture koguo na ithu handu tige tuhana ni tumunairwo bururi ukuru-ini wanyu munengerane kwi mang'auro hapa haiwezekani atore mheshimiwa na nikio tukina mweke wa kwaria gatagati ka riu na githurano niguo mundu agithie guikia kura ndukanauge ndweritu tugukuonaga haria tunajenga no tukwandikanagira tukauga ati andu Ndaragwa ni maramenya matigakona constituency 2023 ni maramenya uguo constituency ya Ndaragwa yathirire 2019 maratathini magatiba no uria IBC yagutarire koroma ina commissioners aria moririana ithuĩ tũtingĩrĩ ho mũthĩ no nĩ tondũ wa gũkorwo atĩ nĩ anini wabici na makauga matirĩ na mbeca matiekire wĩra ũrĩa magĩrĩire gũkorwo mekĩte kũringana gatiba ũrĩa yaugĩte tondũ yaugĩte thutha wa mĩaka 10 constituency ikarorwo upya nĩguo iria itakinyĩtie gĩkĩro kĩa andũ arĩa magĩrĩire gũkorwo thĩinĩ wa constituency ĩgĩthura mũmbunge ciehere nĩ twagĩrĩire gũkorwo tũninĩtwo 2010 tondũ na 2010 tũtiakinyĩtie no twaraniria na Kibaki akiuga na aria marĩ kuo na bunge gĩtĩkĩre kiuga constituency 47 ciumbĩkwo preserve iprotectwo negativa kahinda ka mĩaka 10 andũ acio mathi maciarane kana meke ũrĩa magwĩka makarorwo thutha wa mĩaka 10 kana nĩ magĩire na ũingĩ wa andũ kana nĩ guokire andũ nĩ gwathamĩire andũ kũu nĩguo makorwo metĩkĩrio gũthiĩ na mbere ithuĩ twacokererwo kũrorwo 2019 ũingĩ witũ turongereire na ngiri 3 handũ ha ngiri makĩria ma 40 koguo Ndaragwa ndĩna kinya gĩkĩro gĩa gũkorwo ĩ constituency no ũndũ ũcio nĩguo watũmĩte Uhuru manyitane na Raila na makandĩkanĩra thĩinĩ wa BBI Ndaragwa na constituency iria ingĩ iria itagũkorwo ikinyĩtie ũigana wa andũ arĩa magĩrĩire gũkorwo kuo nĩguo constituency ĩthiĩ na mbere gũthurana itikanathire constituency ĩyo yanathura mũndũ ona ĩtarĩ na andũ aiganu andũ acio nĩ mamenyerire mũthire na mwĩkĩro wa maũndũ na njĩra na matikehererio ũndũ ũcio no nĩguo nake mũndũ wa Ruiru atige kuga mbu nĩ tondũ wa ũingĩ wao rĩ tondũ na ũkũrĩa ithuĩ twĩ 98,000 Ruiru nĩ andũ 500,000 nao Ruiru rĩ nĩ tũkĩmaiguĩre tha tũmagayanie maita matatũ makuhakuhĩrĩrie Ndaragwa maũndũ macio nĩmo mararĩ thĩinĩ wa BBI na nĩ kuga atĩrĩrĩ rĩu tondũ nĩ twagũithirie BBI na twambire kũmĩgũithia na gũkũ barabara mĩaka ĩyo raigua andũ makĩũrũra gũkũ tondũ deputy president na timu yake ya Tangatanga mahaicha ngari igũrũ mĩaka 4 na mĩaka 5 makiuga tũtingĩambĩria kũgaraga gatiba tũtaticarĩtie andũ mawĩra no matiratwĩra atĩrĩrĩ gatiba ĩno twakũmĩhutia Ndaragwa nĩ yakua gatiba ĩno twakũmĩhutia bilioni 53 gaturumo 4 nĩ kĩora gwitũ maũndũ macio nĩ maraĩ BBI-inĩ na mũndũ ũrĩa ũrateire nĩ Mũgĩkũyũ na nikio ndĩrauga atĩrĩ ndũngĩũrũrwo haicite ngari uge Ndaragwa ekue ucoke uke Ndaragwa gũcaria kura kaĩ ũnyararĩte atĩa na tondũ kaĩ ũnyararĩte atĩa jenga uke uge ni ndĩ na bata constituency yakwa ndĩ na bata na ithuĩ tũtirĩ na bata wa kũgaya indo cia bũrũri na nĩ twandĩkĩrwo nĩ Raila na Uhuru atĩ thĩinĩ wa BBI tugarwe gatiba nĩguo Ndaragwa ĩtũre tucoke tugĩe na mbeca cia kũrĩhagĩra ciana citũ nginya basarĩ cia gũthiĩ thukuru gĩthomo nĩ kĩabure no ti kĩabure ũũ atĩ gũtirĩ kĩndũ kĩrarĩhwo na kĩrĩa kĩagĩrĩire kũrĩhwo kĩnini ona rĩu tũtingĩhota kũrĩha na nĩ twareherwo mbeca haha through BBI wacoka worũrwo kĩraga andũ aitũ nĩ Raila tũracarĩria gĩtĩ nĩ Raila tũracarĩria gĩtĩ nĩ Raila tũracarĩria gĩtĩ ona ko nĩ Raila twacaragĩria gĩtĩ kĩa prime minister rĩ wamũhe mũcara wa mbeca cigana mweri mũhe milioni 3 mwaka nĩ milioni 36 3 times 12 36 million wate milioni bilioni 53 nĩ ũndũ wa mũcara wa milioni 36 na andũ aitũ makĩgio gũkũ nginya kanitha-inĩ mathiũrũrũkio ũiguage andũ makiuga niĩ ndĩhingĩte kũrĩa na kũnyua BBI ndĩkahĩtũke na wĩhingĩte kũrĩa na kũnyua Ndaragwa ekue mũkũrũ-inĩ ekue ũthaya ekue mbeca bilioni 53 ciũre wĩhingĩte kũrĩa na kũnyua ingĩteithĩrĩria hau bwana Kĩoni nĩ ũrĩa arauga atĩa Ndaragwa rĩ umuthi ona basarĩ ĩrĩa maheagwo rĩ gakorwo ge kanini mũno kũringana na basarĩ ĩheagwo mũndũ wa kuma ta mwĩrĩ atwĩre ũramaheire mbia cigana gwitũ tũraheania ngiri icio o mũthenya ũrĩa ndaheanaga ngiri 3 mwana rĩ ũkinyĩtie na nĩ ngiri 2,500 ũrĩa ũngĩ ũkahe 5 average nĩ ngiri mwana wa university ũramuhe mbia cigana ona wa university nĩ ngiri 3 ũgeretie
riu wahura village yothe ri ciana citu hiago ngiricio mwana muthenya uria jenga niguo woere muthenya uria ndaheanaga 3,000 gwakwa ri Garissa maheanaga 95 mwana 95,000 Mandera maheania 94 BBI niwe rokite kurunga tuongongererwo niguo ciana citu ithome ithuĩ tutire thomithiria secondary aria marathomithia university magathomithia masters na magatuma ciana nja ruraya na makarihira school fees ucoke riu tigo uguo ni atiri riu ruga atiriri ati ABC ingitikirio irute wira wayo constitutionally ri Ndaragwa ni kwehera koguo Ndaragwa yathi anyitithanio kunyitana na njororoko ri riu acio maraheo 3,000 ri riu mariheagwo 1,000 itone riu mbeca iria ciana cia CDF ri 138 million ri iria kioria araneagwo cikureo riu Ndaragwa na njororoko cianyitana ri riu mariheagwo bemwe tutirathie na mbeca njororoko twathie moko matheri mwathi kuoya ciao twathie kugaya kiria maneagwo na maga gutunengera ri twina bara nao tondu twina right ya kugaya kuo kwanza mwena wao nao mari amwe maikirie no ya utuhatiriria mari mwena ucio atura matura morwana koguo ithuĩ tugathie kuu na gwitia kiria kiri gitu na hunjo tondu nio maraugire ukai tugayane koguo rauga ici 290 constituencies itikuongerereka itironeka no tutukirie BBI no formula yo era kwa population ya Kenya Ndaragwa Mukurwe-ini Uthaya Kagema Tetu na kundu gwitagwo Ciakago kuria Mount Kenya region kwina constituency mugwanja icio nicio ikuoyo imwe ni gugiuka Kiambu tondu Kiambu kwina andu aingi iria ingi ni guthie Ruiru iria ingi thie Bungoma Kakamega na iria Nairobi ona ndione giukira handu na konere ina bata wakire koguo ithuĩ turethinia na no ithuĩ turorura tukiururaga bururi-ini kuga ati ki ndenjuragia andu atiriri twokiririe utuku andu mauga atari na kinyururi ati twerago tumire thuraku kuri hindi andu mangierirwo maumire twikirie Uhuru kura atoinukirie Gachoiri ainuke Gachoiri atwamuona nungite ta Gachoiri ona ndungenda kumukuhiriria muna turarugama ukorage andu hindi ciothe no kuga Uhuru tigana inake maundu macio BBI tondu ni mwakiri hori riu we waugire tigana nake na mukihaicha ngari murute ciongo mitwe-ini ku iguru ri turehere mbeca icio Mheshimiwa niguo hihi ona jenga tutware horo igi political parties amendment bill he kaundu andu aitu tukwendaga mathererio tondu ri muteti itiguo we mutongoria gukira kwa mucemanio hanari ni mukoragwo mwiritwo we ugiona we rumengania we ugiona njigua ta muikaragio te kirathi handu na mukahewa agenda ati gutire undu wikagwo wa githukio ni ateti hari ndeto ino ya Linturi tondu ndamurora miaka yaku ngucia mutiuranitwo muno urataukirwo ke tondu weri umite aya nio turauga ni aruguru ni anako ithuĩ tũrĩ a gũkũ tuthu ithuĩ nĩ ithuĩ gũkũ kĩrĩa tugage kũyũ mũtũrio kũrĩa koguo mathĩna mao matiũkaga tiga mokire we umĩte Nyandarũa rĩ na kĩhumo gĩaku nĩ gĩkĩũyũ kũrĩa rĩ wa mũgona kũrĩa kũngĩrĩ ũronire atĩa mĩario ya mũthuri wa mbere nĩ wagwetwo ndũrĩ ho atĩ nĩ gũkoragwo andũ maikarĩte ngurubu imwe wanaigua Uhuru akiuga atĩ atira maundu maingi we andu makauga ati merirwo ni Uhuru mathiage kuona deputy president matuma wenda kaundu gothe ugathie kuona deputy president na no ngwire atiriri ona gwaku nyumba ri ni uri haria haikara munyuagira chai ni uri dining ni uri sitting room ni uri bedroom ni uri family room na ni ona no ukore mundu ina gacha handu hare uguo gathingira gake gakwariria na andu na ciana cingiambiria kuhana ta iroka thingira ciiragwo hanyuka thie family room riu andu merwo mathie family room to matirareka bururi na mbere matiri metikira kuma family room moke kuri andu maciragira na nikiro na mituhuko enorona na guku tondu ni mituhuko itari michonge njuge atiriri andu ni njui ni tana kuguthia gwa andu maikaraga thia cio makauga atiriri narrative itu ni riku muthi mwari ora ratwaritwo Eldoret ungira uthikiririe to ni ndaoigwa na Linturi ona Gachagua ni akuga tho ahindi nao maume rugongo ruru urari wa guthie kuga guku turenda karemwe o mundu arakimiuga na njeto yake karemwe andu amehere koguo ni kaundu gakoragwo gaikaritwo andu makiuma uguo ni ukoragwo makirwo narrative itu muthi ni riku
koguo andu matiria tari ng'ombe iragwa munanda nenda gukwira haha ni tofauti na atongoria ni turai na musaria mugikara na musaria ndagikwira narrative ungimuria twathie kuga atia hii Kenya twende tu tondu wewe mutongoria wina hakiri na nwagire ukorwo kimenya kiria gia gutwara Uhuru ndangimuikaria hau amwira narrative Kibaki akumwirorera uguo aka we sema ile unataka kusema wathi na mbere kwaria haria agiko ni maundu mena bata ona ugithie kurugamia uga hapana wacha aseme hiyo anasema koguo ri ti atongoria othe mathia makiraga mundu ukuga no ni kuri na ni ukuona narrative yo tondu ona ria twokite kurumwo kuria Nyandarua to ni twarumirwo ni ana mokire guturumari ni ukuona irumi cirambiriria noyu ikoererwo ni uyu kuo ni kaundu karirio andu acio makoretwo makiura miaka 5 ri maragia narrative imwe every meeting maikaraga thi makaria narrative imwe every meeting kuguti ndu umaga na mahitia kaundu kau gakiuma gatirwo na mahitia koguo linturi tigutuhukwo ratuhukirwo hatiri ndeto cia gutuhuko tondu ona ko ni gutuhukwo ri ndurora ithiri cia andu ara maikarite thi thutha wake nura urathi uthitukire urahana uthikumukia microphone gito kuerera wonage makiruhia na thutha wake makenete ni uria aririe maundu maria makugite na njira iria irakioneka ndira kuga atiriri Ngai atwaraga andu o kahora kiundu kiu kia Linturi wakiona ni atiriri maundu ni meri ni ugwikirwo ndoro maitho wage kuona ukiura nawe na maitho we mwandikire togo mwandikite Kimuri kuri mundu raturwa na ndara ona kiritwa Kimuri andu aya ni ekire ndoro maitho ndingeciria Linturi twari nake mbunge ya 10 tukihurwo uria twahurirwo kuria na gikuya cio maratwaranite nake kuri mundu ungitikira guthie Rift Valley arie ndeto ingituma kume bara no tondu ni mahumbitu maitho ndoro ni Ngai ni maguthie na mbere na njira iyo nawe mukunure niguo wone uge atiriri ino tio njira ni Ngai urakuhe uhoro eherai haha Linturi atumitwo gutwira twehere iraini iyo mugikuyu wothe utaraiguite aigwe mandu akiugo mandu kiahuthirirwo 92 ikihuthirirwo 97 gikua Buritatha 27 na riu ucio araugire atia mugikuyu athie kuga agikuyu aria angi moragwo Rift Valley tawe urie mugikuyu athie kwira andu aria angi morage mugikuyu Rift Valley mandu ari tiri horonge ungithie YouTube no the ICC ugurigura interpretirwo na ni mugikuyu wathie kuga ni Ngai uratwira atiriri haerai na hae na tofauti nene muno ya Uhuru na ithe muthe Uhuru na Kibaki muthe ri niona maundu maria tutagire gwika 1976 1975 19 na kira andu ikai no tondu wokuru ri ndahotie kumatindika Kibaki ri arari wa kurora uguo akamenya haria niho arenda guthie na ikarite giti-ini ndangiukira tiginya ria mukambiria guthie haria arenda guthie no ndakamwira tofauti ya Uhuru na andu aciere ni atiriri Uhuru arenda guthie haria na niho aguthie wori na maitho murumirire ni atwirite ndikanengera thirikari mikora na ici wikirire nia mikora na ici riu ningiri ona no akinengere thirikari andu matwirira guthie guturaga andu ari utumane matwirira atiriri mokite ha athuri aronaga athuri maratwirire atiriri inyue ni turamuigura murauga na ku Mount Kenya Central Province ati murauga muguthura mundu ni gwithio tutikahurwo twamwira o mumunengere michinga oke atuhure nayo kana mumureke oke uria okaga moko matheri twitirie bara yo ni athuri aiku kuma Rift Valley mumunengere michinga oke atuhure nayo ona inyuĩ no tukamuhura inyuĩ agikuya itu tondu ni nyuma munengera hinya wa thirikari wa guturaga noke mutige yoguo ri ni turia tuikaranaga bururi uyu ni kuga atiriri ndugaikie kura uri Mount Kenya kana we Central Province ukira ati ni mugikuyu wa Rift Valley uramenyerera ningi gutiri handu mundu agire guikara akihakaga uria ungi niguo maikaranie ati uhakanage na kura niguo muikaranie na riu watho ucio niguo roko kona wari thiini wa BBI ndeto ya thiini wa BBI tondu mwanengerwo indo mwiyathe
nĩ mwatiga gũtuĩkorwo mũrĩ kombo na ti cia mũndũ tũroya mbeca icio 53 nĩ citũ iria tũtarĩ twakinyĩra tondũ watho ndũkoretwo ũgĩtũteithia kuma 1963 nĩu haha rĩ Uhuru nĩ akiuga atĩrĩrĩ mbeca nĩ ciũke gĩaina constituency nĩguo na mbunge mũkorwo mũrĩ aingĩ mwote gwĩtĩria indo cianyu iria cirĩ kuo nĩ twerwo na andũ arĩa makoretwo ũtonga kwĩ maũndũ maingĩ marathi thĩinĩ wa BBI ũtonga wa bũrũri nĩ ũkorwo ũgĩtwarana onakorwo tũrĩ aingĩ namba no ti ũingĩ wa kwamũkĩra indo iria cirĩ citũ ndeto icio irarĩ BBI na nĩkĩo mũndũ ũrĩa waregania na gatiba ya 2010 araumũrũkire kwaregana na gĩcunjĩ gĩkĩ kĩa BBI ũrĩa waregire 2010 no raumũrũkire gũtũhenia na gũtwĩra atĩ nĩ Raila tũracarĩria gĩtĩ no wĩcirie atĩ na aratwĩra Uhuru ndarauma gĩtĩ-inĩ nĩ gĩtĩ gĩa prime minister tũracarĩria Uhuru gwatuĩka Uhuru ndagũthiĩ rĩu Uhuru nĩ aragĩthiĩ ongo wĩna nganja menya nĩ arathiĩ gĩtĩ kĩa prime minister tũtiagĩthondekire aikoni nĩ Raila twacaragĩria na ndikĩgĩa gĩtũmaga andũ mecirie Raila no acoke na thutha gũthiĩ gũcaria gĩtĩ kĩa prime minister at his level na rĩu rĩ Uhuru nĩ akinyire gũthiĩ na haha nĩho ũhoro rĩ Uhuru nĩ akinyire gũthiĩ na nĩ tũrona rũrĩrĩ na Kibaki tũkaruona na Muthee nĩ tuona rũrĩrĩ na Muthee twaruona na Kibaki na ririkane haha hagĩire mĩaka 24 no andũ maugire atĩrĩrĩ ona mũndũ ũyũ ti mũru atakĩaragia ũraigua gũthũkĩire mũndũ na tũmũtũraga tumuonaga Osade kanitha na Bible Osade mũndũ tu mũndũ kĩrĩkanĩro na rwĩmbo mĩaka 20 nayo nena na arĩa mamuneire rĩ ona agĩthiĩ gũtũgĩra rĩ matiarĩ hakuhĩ manyugute tũnyugunyugu makora nĩ tuoka twakorwo na Kibaki Uhuru nĩ oka na nyitĩra rũrĩrĩ atũruta ICC ekĩrĩtwo mbugi ngingo ya kuoho mĩaka 40 wa gũitwo ainagie mbugi ũguo ngingo na nĩ ithuĩ athire kũhĩtĩra andũ na gũkũ tũkĩninwo na ucoke ũmũrore ũguo kona nĩ gacho iria arakũinũkĩria ikayũri andũ ndũgĩkorwo tũhana atĩa agĩkuũ mũndũ aranyitwo arĩ ICC na ũkarora Uhuru ũguo kaigua gũtirĩ mũndũ arĩ na kĩndũ kĩna magũrũ tweroraga ũguo tũkĩaga karigwo ithuĩ tũhana atĩa tũragie Ngai ICC megũkũ nĩ we makoragwo ũguo tũragie Ngai mwathani Ngai kai kũngĩgĩtuĩka atĩa andũ aitũ macinĩrwo kanitha manyarirwo meko maũndũ mothe na rĩrĩa twauga cia tũtigwĩkwo ũguo tũke rĩu haha tũohwo mĩaka 40 40 years so ngwenda gũkiuga atĩrĩrĩ tofauti ĩrĩa nene ya Uhuru na Agĩkũyũ arĩa makoretwo marĩ nene-inĩ nginya ithe nĩ atĩ we aona harĩa niho Mũgĩkũyũ agĩrĩire gũthiĩ niho arathiĩ amũrũmĩrĩre na nĩkĩo amuonire arĩ kwa Ngũrino na Ngũrino matũre maririkanaga mũthenya ũcio rĩrĩa anyitaga microphone agĩthiaga ũguo that was the top ya betrayal that was the top yake kũ betrayal nĩ mũndũ mathire gũcaria thirikari nake na acoke amũbitray anine Mũgĩkũyũ na aratũninĩra metha-inĩ ĩrĩa twarĩte ithuĩ Agĩkũyũ oke atũnine ndiuka nĩ ũranyita ndiuka nĩ mũrona ũrĩa twa haha twathondekerwo metha Eldoret Mũgĩkũyũ oke arange anine Agĩkũyũ arĩa angĩ mwathani Ngai heida ikemwe ya tuikirie niguo tũcoka twarĩrie murare bunge nĩ mũretĩtwo na andũ makauga ehe nĩkĩ gĩgũtũma mũtũrute thigũkũ mũke kwanje gũtwĩra twarĩrie maũndũ ili hali macio nĩmo maũndũ marĩa mũkoragwo mwetĩirwo bunge political amendment bill nĩ tũkĩmĩarĩrĩria nyingĩ kalenda ya mwaka tũtwĩre tugĩte gĩthurano gĩa 2022 nĩ weno nĩ kinyire 2022 nĩ weno no mũndũ arakira kuga ta kĩrĩ gĩa 2023 tondũ anataka gũkorwo mwaka ũngĩ nĩ tũkorwo tũrore kalenda hana atĩa nĩ tũraigua andũ aingĩ makĩrwo no nginya ma design mweri ũyũ ũngĩ ũgũka CASs na andũ arĩa angĩ kwĩ andũ angĩ marathiĩ igoti-inĩ kuga ehe angĩkorwo mũtirera ta speaker a designer no arenda gũtuĩka president ithuĩ mũratũra tu resign nĩkĩ maya nĩmo maũndũ marĩa tũkorwo tũkĩũrania oguo tũgĩthiĩ na mbere thĩinĩ wa tabarĩra ya Kimuri tũngĩigua maũndũ maya kũndũ kũngĩ tiga thĩinĩ wa tabarĩra ya Kimuri ndona andũ aingĩ makiuga he karibuni sana nĩ tũramũmicĩte mũno asante sana tũikĩrie tũcoke kahinda tarĩ coho
and new on View Sasa. Hey, it's the Addams family. An ordinary family. Your responsibility is to this family first. She's not here. She's not picking up. Torn apart by tragedy. Why didn't you buckle him up? You don't get to put this on me! Is hope on the horizon? You have to hold on. 2 Steps from Hope. Watch now on View Sasa. Na ti wega kwambia muturire mweru hena mundu turakarire nie ndirona undu ucio wi mwega na itunda riri ri gutiri mundu utararia na riratuika nginya guthondeka waini na guthondeka juice Kahora karani niki ureka Sharin kari kigira guthumbura ithe ndiraria nawe na ndurajokeria Unayajua majira ya Mungu? Ni majira ambayo hayajawahi kupita, maana ndani yake yana neno la uzima ambalo ni kweli na la kudumu milele yote. Haijalishi habari zako zinasemwa vipi ama wananena nini juu yako. Tambua na kuamini kuwa Mungu ameruhusu haya kuwa ni majira yako ya kufutwa machozi kutoka kwenye hilo daraja la muda mrefu na kwenda hatua nyingine. Haya ni majira yako ya kicheko cha ushindi. Amini kuwa kwa kila jambo kuna majira yake. Dial *811*338# to get majira. Ni ngoragiria horo wa ndeto citu nawe niki gituma mugwete tondu ndangima muturire-ini wakwa twikarite nake miaka mingi muno na riu akoretwo akirora kiara wega muranyita your ex-boyfriend Maina na muramu wa muiga nyumba boyfriend ya Anita muratane makinya noyo wa Anita na Stella agane wa kinya hau Maina got close to le gwa kinyereni tia kujitayo jaba ya ndona ndo ingi muno makiuga haria twaririirie ha mundu kuyango kwa soke okanyigia kurehere ndwara kwire mathagiro kurehere mathagiro akwire ndamire no ningutigeithie tutu ndirikanie gucokia guoko ingi no turicoka tura nitoko tukiurania mweshimwa ati miatu ino ya giuteti ina juke nguruki o yothe kana nikieleweke kana ni Tanga kana ni kuria kungi wathimo no ukaigwa Juneta uga kiundu asoka mono ukaigwa nake babu ino nake neuga kiundu o nyige wasoka mono ukaigwa nake me acio alinturi ndo asoka nyigo kionekana mwato mwetoke yurite njuke icio tika njuke nguruki jabai tukumahithia kiuria tukwaritie na njenga atiriri narrative ya Eldoret iragwetirwo ni mundu mugikuyu wao ti mugikuyu momeru momeru digwiciana momeru ni mugikuyu momeru gituro gya Mount Kenya momeru na megwete na githweri ni undu wa mundu gikorwo na nganja na andu marauga maundu ta macio riu kiure no mucokirira mukwenda no njenga turere kwaria horo igie amendments ni we ni gututaithia hari horo igie ke watho no horo igie ithurano tukaba gucoka kuri we gukuria atiriri ni mwetwo na karaga kudora takta kau no kuru muraru meto toni le gudi na wega wire atongoria ci mukoragwo na watiriri riri une ndagitari kino thia atiriri thumwa ungihahura mundu njega umuhahure hahu akurume ona no ubuthe thumwa magego ma mundu kanwa ni njuru gukira nyau na ngui na nyoka combined koguo ni wega mheshimu waragie moko mari iguru tondu ngirumu kota kore no riu watho uyu urokana njire tondu ningi ni tukuiguaga o tukeria na njenga hati kuna ndo mare maraugire te uria marundire BBI no guo nyamu ici meguciruda ati ona ciathie wira wa Senate no wira wa tuhu na maita maingi
andå mararia haha rä no agikuyu ndagire kwiyuria tele riu ria president ya kaino kari mukeraga andu atia tondu ndui no aguthi niki giki munendaga kwachi hadi ni twetwo kuma Christmas holiday na ni turetirwo ni undu wa maundu mena bata turahitukagia mawatho meri umwe ni wa uici wa mbeca anti-money laundering bill uhoro wa guthambia bia uhoro wa guthambia bia gwiciria Kenya uhoro wa wash no uhoro wa mundu gukorwo ni aire mbeca agacoka aicimenyo uria iguthii ikaingira igoka system-ini kahana tairi ciake maundu macio ni twageretie 2010 ne kirema watho ucio turahitukirie twagerie 2010 ukirema tondu nao ni hari andu maukiriire no tondu wa ngucanio iria ciari ku hindi iyo na baikiaga ni twahitukirie no twahitukirie mutwekie muno riu ni uracokirio hinya waguo na ucio ni twahitukirie onaguo no wai na bara no ni kwari na thoni tondu no watho wa kunyita aici a mbeca cia thirikari no ni tondu twakoragwo tukianirira muno horo wa we muici wa nguku no ona matharigo ma mundu ni matharigo kametagwo ma maracokio ri riu ni hagiaga thoni koguo nikio undu ucio tanyitikire tari kiundu kinene muno giekikire ucio marakara ma kuhitukia watho ucio nimo marokire guitirira watho-ini wa Political Parties Act mang'uri mayoronaga andu makirumana giki gakwa tikurumwo nie ne goito ndaitirwo ni Kimani Ngũnjiri wa Bahati na ngiandika marua ni ndemuthitete gwi kiama kia Powers and Privileges Committee ajiteire bunge na ekujita na gakura maitho na ni ndirakura maitho na no ujitete na no mundu raitagwo no ekura maitho na ni arumite mundu itona tai ajitete pio akajita pio ajitete puno mundu witoke na arumite mundu ngikiara Kimani wa Ngũnjiri na tondu akujita ara ndiamenye kira gituma ajite no ni tondu hii ni turakioneka ni tubangire mwena witu na njira nene na ono gukaya marakaya na ukugiriria no turathie na mbere wakiuga kaba tuitio uyu no urehire thina guku ni ajitire na ni ona iho erithirite matuko matathirite muno na wandikite marua na ndandikite officially koguo tindeto ona CCTV ni irona ni ageitwo huyu geitwo ku kana wagite ku ndiraitwo reke ngwire ndeto no ni ya magegania to ndiraitwo ri MPs amwe maruthiririe geitwo ni agikuyu na gupwa hatiri wa guteithura na ndiraitwo ni mugikuyu na gupwa ndo bahati mundu ni athie Eldoret mugikuyu kuga agikuyu aria angi maitwo handu haha hari na generation ni ditwere ni maundu badi niguo ndikire to cia kung'ang'itana badi athie kugira mundu witaga kwenya thuku MP wa Kinango anyititwo ni andu atangatanga na ndagaikie kura na makamuhingica tondu akoretwo aingira makamuhingica haria ageire guikia kura na ni aroria haha niho ha mwena wa kwitukia watho makamuhingica badi akiona ucio ni vote ni kuhingicio agithie kunyita mundu gwita kwenya akimunyita na guoko guku ri kumbe guoko guku kwi biri kada nayo githecerera igikira kiara kanua riu ri badi arora kiara ri muge tikuoga mundu arakionga tondu ri nikiambiriirie nginya guita thakame na ni mundu rume na ni magego ma miaka 40 na iguru koguo hatire mairia ni marumire mite mundu ungika ate we kiara giaku kihatite magego ma mundu wala kunjira kiara kanua ini takajao ya bora ni ngitwo pio giitage thakame tu kirio kanua na ndararekia mundurume ucio ndonire riu agita mundu badi agikiruta kiara ri ndi murutire ucio no ageria gwiciria murutire ucio ti muhuthu ni maundu maingi muno mangika gatagati-ini kaguothe koguo tukira badi aume ndaumire ni tondu nitwitikirite ni badi wahitirie no ni turona mitego ya andu aya ri ni yaguka kugie na kiundu ya kugiria watho uyu twaririo na hanini tondu ni marona ningi ni tukumekira tho ningi ciaki maturite maugite mena numbers thiini wa bururi we have the numbers na nitukire na kiundu gya kumerera riu namba ici itarwo na igutarwo kahora thi othe rorete niguo u mumenyi noguo twakorwo githurano-ini numbers ici mutura muhenanagia nacio noguo mukona mweri wa kanana gwi kundu twaikagia kura tukorage tu 74% na ndira ukura githurano giki twerekeire igakorwo ri 70% na 30% koguo ni twendaga andu marore na makiria gikuyu matie kuhenagia ati MPs mena ku aria MPs aria mena kuuri ni aitu gikuni wa aiye no bururi uyu ungi ndure mwena ucio ndure hamwe na ucio wachache sana githi gutigarite MPs only two all the others have moved out
Koguo ri ndeto ino ya maheni maya ri ni moraigwa tugithie tukiuga atiriri gatagati kari ukana mweri wa kanana ni tukuheana uhoro wa matugi atiriri watho turahitukagia bunge rugaga atia watho turahitukagia bunge rugaga wa mbere gutiri kia murire hago gagita slogan oro uguo kiritwa na gitira na meaning ni tukwenda kumenya ni ideology iriko. Are you a communist, a socialist, a democrat, a capitalist? What is your ideology? Andika giuka kujoin kiama gyaku ri ngamenya uri giki doka kiri aria maugaga mundu arute wira na kio one gya kuria. Wa keri nigo tugithie nomination iri ikoragwo ire na irehete thina bururi-ini urithiaga kwa register of political parties agakuhe party list members a kiama gyaku agakunengera aya nio members aria genuine a kiama gyaku na akahura muhuri list yo nio murithiaga nayo nomination not andu kunganagio na marori magathie guikia kura agikorwo nduri mu member wa Jubilee ndungiuka guikiria nomination ya Jubilee ku kiama gyakorwo na members magana meri thini wa constituency andu acio magana meri nio mageka nomination. Wa gatatu ni ati kiama gutire ringi ni ukurikana ni gwathondekirwo nyamu itagwo NASA iria anyitirwo ni ciama nyingi. Yes na NASA yakinya guthie githurano-ini ri ukerwo NASA ndingirugamia mundu na ucokire ODM Wiper na ANC ona gakodi na kodi ona kodi no gwe yari riu turauga atiriri aikoni mwagia na coalition ni itagwo Azimio andu ni maume kiama kiria mari aikoni urarugama kiti kia presidency uthio karugame na Azimio coalition koguo no ati ukorwo wa ODM kana wa Jubilee mwatwika wa Azimio umbrella iburire wine koguo ndungicoka kunagwo ni kama kanini na itwokire ukunyitirira koguo ta hari ithui thini wa Jubilee ithui ucio ni undu wa bata muno tondu aikoni ni Raila tunyitite guoko na niwe twinake na niwe turatindika athi atwika president tutikwendaga atwika president wa ODM atwika president wa Azimio ithui twi hau koguo twina igai thini wa nyumba yake ota ODM koguo watho ucio ono kihurwo ni handu hau urahuragwo tondu mwari uria uraturaga ururagio ni andu aya miaka enda nikire ni magurirwo ni ODM ona kiama kia Jubilee ni giakuire maundu ta macio kiama kia Jubilee kiri muoyo na twetereire hanini ara marathie mathie nyumba ingi ihura mbea no nginya ciabe cingatwo ciehere andu acio ni mehere na thuraku ni ciehere ni ukwirorera nyumba ya Jubilee kahinda gatari karaihu igukorera thaka to thaka oro na Kimuri na gutire kundu tutakurugamia mubunge MCA senator governor kure guthe twanarugamia na gutire kundu tutaguthie wika campaign na gutire kundu tutaguthie kuga tutikwenda to cia mandu andwa na gutire kundu na ngwenda gukuria atiriri Raila ena kiama gake etagwo ODM andu ni eri ona korangi makire okuna uti mundu ndirahuthia no aria mari mbere twina Raila arumirirwo ni Ruto yete hau gatagati na igwo ndoria gikuyu ri na njira ya kuria na giuteti ni atiriri gatagati ka andu acio eriri no murwa nyukwa itondu tuhingire maitho kurigwo ni kitu racharia wambagirio kuhanyuka na uri nduma-ini ukiuga ni iti uracharia na twina indo turenda kugairwo cia BBI na niguo gweta hau ni wauga uri ari na ODM uri ari na UDA na niwerwo nyumba yaku ni nguo utharie Jubilee ni agia mbea ehera kuo ukau UDA ndio kaingatwo gathieko ni wagituma andwa warikia kuma mandwa gathieko waigatwo mwena uyu gathieko no nginya tukona nyumba itu ona muthuri riria nagaya mugunda agaya gathanju kimwana gacoka auga haha ni hairetu anyu aria nyukwa aria mahikire mangikauma kihiko-ini hani ho wakori ithui twahanyuka twathie twahikari kihiko wako itu iku we Jubilee maundu maria Uhuru areka twa matigako mane na Jubilee na no nginya Jubilee nyitana na thirikari ya coalition na Amani coalition marike vision ya Uhuru ri ikuitwo ni Jubilee legacy yake ikuitwo ni Jubilee no nginya kuo na ikirwo thirikari-ini na niho hari na kiria kingi watho uyu urauga ciama ni ciaheo hinya wa kwandikanira maundu maya ikwenda gukahingia ciathie thirikari-ini no ndu ucio no wagia hinya wa watho ati twanyita document ino tunengere wakiri ni aguthie igoti-ini athite mundu uria uregete kuhingia maundu maria twandikanire mbere ya kuruga ruwi ndwikiragwo kiura kia ringio kiuga niki koguo horo wa gukoragwo mundu ni athire mukira ni angirie thirikari-ini na ni akweherera riu ndungihota gukorwo kuo twikoragwo na agreement tungunengera na kwa wakiri itwara igoti-ini watho ucio urekiraga hinya agreement iyo agreement ya tukwandikanira na Raila
turi thiini wa Jubilee riu ina hinya wa watho twetereire senate manengerane watho tuka instrument ituika instrument ti memorandum of understanding ti nyamu ya understanding is a legal document twathondeka koguo ciama ici tugacoka tukauga atiriri to nginya ukorwo ni urarugamitie president kana deputy niguo gae mbeca iria iheanagwo ni thirikari political party funding kiama giaku gigiko ni kiingiriria MCA kuria matura-ini kana ni kiagia na governor kuria matura-ini ona kio ni kiaheo hoti wa kugairwo mbeca cia political party funding koguo ni kwaramia democracy gikugairwo ni ta Azimio kana gikugairwo ni fund ya thirikari ni fund ya thirikari ni fund ya thirikari iriho ya ciama ciothe haria mbere ni ruga atiriri kiama kiria kina andu aingi 5% iria ikuhituka 5% no cirigagirwo na no ciama igiri irakuhagiriria hau ugakora ni igiri kana ithatu rimwe urakora weri ODM Jubilee Piper ni kuririrwo riu tukauga atiriri no andu othe ni magia na access ya mbeca iriku icio uri ungi wa bata Njenga ni uko aria mari thiini wa coalition ni makwandikanira uria mbeca cioka makagayana na agreement iyo ni atuika legal ni reinforceagwo ni igoti urikane ODM ni akoragwo na NASA no yarikia kugaya gatuika kiama kiria kina andu nikio kiraheo mbeca mane otu mbeca makaga kugaira andu aria angi mena guku koguo handu haha hena bata wa kumenya atiri watho uyu ndurahitukagio wa kuhinyiriria mundu urahitukagio wa guteithia democracy ya ciama ningi weje ngari kuma rĩrĩa warutire uceria gĩtĩ 1992 wonaga andũ 300,000 ukona mana yara maugagĩria kura uyu onaga 6 rĩrĩa twaĩ na Musalia twaĩ na nuthu milioni na no marĩ okuo kĩharo na harĩ haha uri haha wĩna milioni 5-6 no rĩũ ũngĩ haha ena milioni 4 koguo gĩtama gĩgatigwo gatagatĩ-inĩ ka andũ arĩkũ andũ aya erĩ handũ ha gwetera tũgate mbeca ta iria twateire 2017 1 trillion shillings thikũ 123 ni tondu andu aya eri no makarikia kiharo no inyu ni mwagiria mubira uyu urike na ihenya tutigiuke twandikane nawe twakuongerere haha jide uyu kiabiui bururi uthie na mbere itondu wa mwarehe haha andu andikie na 5 na Kenya ri ngurikia na 7 na kiatigwo na 4 athire inegene na riu hatire inegene hatire inegene na bururi ni wathie naki na mbere na bata wa githurano ri ni ati uhoro ucio uri acario mundu uri urahota no riu ni tuongerera waku gatirire ona maundu maria mukiendaga ri ni twandikanire tondu na nyu haria kaundu mwendaga gwika thirikari-ini ukai na tondu biu Njenga kura ciaku 300 gutihendiga gutua president ri no ni uhetwo gitio ni andu agwaku matura mauga tutiendaga guconora mundu ni witu ri ona koronda ukuiguira na ukaigua andu makiuga ni ciakwa ikora na uyu ona korwo ni ndiramenya mama ni gute riu agakiru uka niguo economy ya bururi wa Kenya itige kuinama na unyitithanie handu watho uyu na ndeto eno agikorwo agreement ino ni twahota kuga haha uyu ni akurikia na milioni 7 no uyu na 4 ona mwonjorithia wa kuma na nja ya bururi ri ni arona clearly presidential candidate ni uyu hati kindu gigatuma andu magucani ni makurehe mbeca bururi-ini cia gwaka express super highway ria turaka cia gwaka keno guthie marwa thirikari ikaga guthie gukomba mbeca gwaka mabarabara macio igakorwo na mbeca cia kuhe aria akuru cia kuhe village elders tuturana na thuria a chivu mateheagwo kindu na nyumba 10 na community volunteers health volunteers matonaga kindu thirikari ni yagia na mbeca ngikinyiria andu ariku andu acio tondu ni atiga kuhuthira mbeca ciayo na kuriha mathiri maria twakombire magwaka barabara maguthondeka thitima makurehe mai tondu private sector mena mbeca cia uka kuonjorithia maundu-ini macio angikorwo bururi wina thayu wa gutuma o macokie mbeca ciao dikane turanyita hau ku watho no uratuteithia kurwa na debt wa thiri mathiri maria turero manene twina muthiini wa bururi tondu ni kuhoreria wa uteti niguo bururi uthi na mbere na ndiki na kuga atiriri bururi uyu kindu kiria kinene ni ati ni twikiriire guteta muno gukira gucaria maundu maria mangiteithia andu no cokerie Uhuru ngatho ngimucokeria ati nginya hau umuthi ithuĩ tũrĩ thĩinĩ wa kĩama kĩa Jubilee na gũtirĩ mũndũ wĩna gakũbia kana t-shirt kana thogithi gũtirĩ mũndũ ũrĩ wararuta kĩndũ ithuĩ tũrĩ o wĩra-inĩ tondu nĩaugĩte atĩrĩrĩ ũteti tiguo irio kahinda ga ũteti gakinya tũthiĩ ũteti-inĩ matuku maya mangĩ nĩ gũkũria matũra njũĩ niĩ ngarũgama na Jubilee ndaragwa na mũmbunge na nĩtũkũrũgamia kona ciothe na nĩtũgũkorwo thĩinĩ wa kĩama kĩa Jubilee gwĩtindĩka kĩnyitĩrĩre Uhuru na legacy yake na kũnyitĩrĩra rũrĩrĩ
rwero rwanyitagirwo ni Njenga wa Karume ni Michuki Kibaki aciuma matariho twiho ku make sure ati rwero rutinanyagi timelines nacio cihana atia wakiri kurigana haha andu tondu kukena maundu maingi andu marerwo resign uma ACS Zack Kinuthia ni ndona no marerwo nao ni kahinda ga ku resign in February. Reke juge ati iyo ikorwo provision regarding the exact section ya Elections Act ndi ugite mundu wothe wi public officer akorwo resignate by magerirwo riu by 9th of February. No kuri andu angi macokete magathi igoti-ini hecira wa fairetwo Kirisho wa kuga na igoti riki suspend provision iyo ya Elections Act iyo ya kuga ati public officers no muhaka ma resign by February 9th na ndironi harishira IBC ni athire court of appeal na court of appeal against those orders. No last week harishiro gyora faido Milimani law courts na kurahaya no orders cia go suspend those timelines cia nominations ziratukane discriminatory na shiro shogwe shire ndironi roka on 22nd of February. So by orders issue shitale shira kajo ni igoti then so to speak if that section ya kuga resign public servants resign by February 9th, if that section is suspended then it means they must not. Horo wa governor na horo wa ateti you are protected by the constitution kuga muthenya okoro ni president wira wake uthiaga na mbere kinya the next president is sworn in ogo da ukirwo tondu the president urasik his second term ati no mwaka ake abe resign mieri itatu before the elections icio ni protected no watho koguo nituge atiriri tu weterera kinya igoti le make pronouncement yao ya mwisho by 22nd of this month. No andu hangi gwenda kunyitirira muno ri ora muthuri uyu gawitagwo bwana Kioni BBI ari othe mahamihura gafiu yahuragwo ni tondu wondu umwe tondu yoka kurehe horo wa equality of the vote na ni president uga it has been suspended no vision iyo yori tuliona twina mwihoko tondu yaka kurehe horo equality of the vote ni kuga atiriri ukorwo twina wigi wa abunge kuria bunge-ini kuligana na wingi witu tutingikorwo twi 30% ya population ya bururi na tukorwo twina less than 20% representation bunge igacoke kauga ni ngiokorwo ni uhoro wa mbeca ici 35% ri ciritwaragwo into the counties na formula iraga ya mbeca kuligana na wingi wa andu mbeca icio ningi ciatwaragwo Mount Kenya ni the biggest beneficiary ni uhogo igwa twaruzaga 53 billion tondu dia supportirwo andu aya mararega go support na mweno ori no turuga ugumithania wihurite kwao ungenda kumenya kuguo kwa undeguo ugumithania wihurite ri tegethara ina puothe taro andu ari othe mararirie Eldoret urore ni igana mena macira ku igoti-ini kuma waruke uria ni muohe already eja on bond pending appeal grupu yothe gutiri utai na cira wa ugumithania hau almost 90% yao nikio makwenda haria central government ri itigwo na 85% ya mbeca cia thirikari niguo magitonyo thamaki-ini ri nio mara control 85 nio mari ukaga riu utaturitie maru utire mbeca ciroka BBI yari yakuga atiri 35% ni itwaro Kiambu ciatwaro Kiambu 35% na wingi wa andu a Kiambu ri Kiambu ikorwo yongerera bilioni ingi 10 na gutire mundu weciragia wega ungeciria atiriri ati ucio ni uhoro wa kuhotomia kiria yabingagwo ukaigua mundu akiuga atiriri ati ni itishira ono muthi ungithikiriria ni thikiririe muno ni thikagiriria muno siasa ciao maugaga murenda horo wa bottom up uguo niguo mauga gutire mundu uri wahota ku explain nyama yo ndirondire bottom up ri niguo gutumira clip iyo yanjaririo ni mundu wetagwo Isaac Ruto kuria agekwo interview ni Jeff Koinange several years back 19 atanaje chama shinani atwega governor ugwe na wajiri uhoro ucio wa bottom up ungimuthikiriria explanation yake ina hinya ino ni kuborwe to na kinya ni ukuigua ndirakinyanira watho uyu wa Political Parties Amendment Act ri ungiramathikiririe biu ugiatiriri marathura mbeca cigayanwo
ni twama totu tungi tunini manyitana ciathondeka okorwo ni coalition iri na akorwo othe makorwo beneficiary ungi opposite nyamu yo niki urathi ukera andu Mount Kenya atiriri mafuje nyumba yao niyo Jubilee na twama turia tungi twanjiriirie okorwo ni chama cha kazi okorwo ni TSA ati cifuju ciama icio citu ni tugia atiriri Jubilee ino yo dominant no gikorwo kiama chama cha kazi ni gakorwo mbunge na ukorwo TSA ni gakorwo na cio othe mangikorwo mauka maform azimio ni gikorwo atiri okorwo ni wega gakorwo gitongoria konyera na milioni icio mugwanja ikorwo atiri ona kiama kiria kina MCA cia tano na kina governor omwe gikorwo gikiairwo mbeca hatire substance hatire mundu ndirathikiririe debate ya mundu witagwo the advisor wa DP tago Dr. Singwe mena mundu etagwo ate wa LSG etagwo ate wakili Havi kanorigo oyo etagwo ate di Havi oyo ushiraga muno etagwo ate zina mbere digana anyway no wakuma na ikuru kwaja niwe ndi chairman wa Law Society na niwe kwedi arali ona representative wa Law Society and Judicial Service Commission nende araruga magwiciria ngavana na guku Western magaciro go da mathikiria tondu ende ni mawakiriri ukaigua Dr. Singoi haha hatiri uru arauga other than at the timelines ati no ware hwocereirwo ri no ndara ukararia ni tondu wa gukorwo hari undu ungika watho cio urauga wa kuhat uda other than gukorwo ni makwenda kunina ciama iringi ngakira mugikuyu atiriri ciama iria turi na cio citu and especially Jubilee kwiro mu micine neguo muthie mukahoe toro kwa mundu ungiri tugukorwo turi andu agiumno na mungikainga twori mwagethie ku uguo korio mukathie ku mutira president na andu aria mwena wa bunge toru BBI ndena hetukari mutire na andu mangimikano to difference kugirehwo mujadala kuria na andu magurwo tondu rigukiri makiguragwo tukauga atiri andu itu gwitikira ati ume gwaku tondu kana hero urume thogu ne maundu bangi matarakinyandira wonete maundu mari mwikite ukerwo ati ruma thogu uthio kende urio ngi neiba ni wo kana neiba hari kaundu kara karamamakia muno thiini wa party iyo amendment na nigaka ciama ni iraheirwo hinya tukirikia ciama ni iraheirwo hinya wa gwika atiriri wa gwitikiria andu manominate andu na kura kana guikara thiini wa mucemanio toguo tuikarite mauge kuringana na uria Linturi araririe Eldoret tutingimwenda kiama-ini gitu tutikumuhe nomination ni kuga atia kiama ni kiaheo hinya kumenyerera candidates aria marehwo manominatwo andu makoretwo makiuga atiriri wa moria tondu mtumira andu aya muri bunge githi na nwana merogo maita maingi mwe haha andu agithi twara mwathurire andu magacoka na kure micini magatwira ati na nigo manjirie ndaragwa kio ni mutiracoka gutira ugu tondu andu ani nyumwa tunengerire tumathure aiko ni moyo mwena wa theri mungiagiritie moke metha-ini kiama ciothe ni iraheirwo hinya wa kuregana nawe ni tondu ti ati uri mutwire igoti-ini no mikinyukiria yaku na hau kabere ndiratwarana na mutongoria ungiheo gitio wa kere ni atiriri kiria kiri na thina wa timelines wego makiuga na niko public service ni no nyende aria marenda kurugama marisaini tene ungithie nomination wage guthurwo ucoke wabichire woka wabichi na meciria moteti uria wari naguo koguo ri hindi ciothe ru wabichire urikaga maundu kuringana na uria ukenda kuhota githurano kiria kiroka ni wahotomia bururi wothe ogo ni barabara ukwerekeria kuria ugaceria kura ogo ni mae ukwerekeria koguo nja ya kuga ati ena discrimination ni hari no horo wa kurwa the public good mundu uyu impartiality yake ri tukumimenyerera atia no tumimenyereire na ati ndagetikirio atonye utetini acokoroke aingiro utetini ni athie ahituka athie na mbere agwa ni arathurire guthie na mbere na ndeto koguo matho macio maigoti na ni koguo nikio BBI ona ni raragi horo wa igoti ni rihingicite na rikahinga uhuru na njira nene muno hari kuhingia ciraniro ciake cia Kenyans na ni rituhingicite na gutua atiriri atongoria ateti na handi hakwendwo hanyitane ateti mathuragwo njukenjerie maundu mandaragwa nayo warie matetu tugerie kugia na agreement tuone tukumathenia mathina maya tukumanina atia twarikia kuiguithaniria ri ti wira wa igoti wa kuga ugo muraiguithanirie murahitaniria
wira wa igoti ni kutaura uria turaiguithanirio hinge no ti gutomia. BBI ni agreement ya oteti na hathire handu igoti rirokera. Ningĩ rĩ mutumia ni agire mwana ni athire kugea mwana ni okire wodi ni gukaya raka arenda guciara na wachoka na thutha kumuria hiu ni riao. Uguo niguo judiciary reka na BBI ni turikirie maundu ni turiguithanirie nimo mani maituki ni mbunge ihi process ndi ari njega ndi tu ehana ate ndero turikirie hau athuri ndero turikirie hau jamba ya wira no wega kuririkania andu commission ni kuhingura kuithia kura ringi kuma mweri 17 January ya mweri 6 February 2022 no tutigukindira uhoro ucio muno na ni njui ni wegitomi ni kireko biro ino senate na turahoka senate ni makunyita uria manyite ni magukugia na andu maramakararia no ni mone the public good in it na matigamige hau tondu magia na kiuria igucoko national assembly. Okay sawa turekeria hau gatho nyingi muno thengio muno mwiroreri na njoke ningi haka undu kamwe ka mucitangiriganirwo kuga ni ati andu bamenye ati corona iri okuo tondu uguo ndirerirwo Nairobi hospital gutire gitanda ya mundu wina corona na ndiro to thibitari yo ni thibitari ciothe andu mendere kurumirira mawatho baria mayanitwo ni Ministry of Health kwimenyerera na undu wa mbere kwimenyerera tiga gwiciri horo wa wewe mwenyewe ri wero ni gwikira kirembeko kiu ri ndahoya na ndaguthaitha ikira no keep distance. Asante atwakire to tomojienda ni tomojienda ni tomojienda icio ni akumbuya muno na machigo nyingi cia githungu. Jubilee irarugamia andu kona ciothe ni kiama kia bururi niguo mucie wa ruriri tutina thina wa ciama nini no umenye twathie gucira tukorio muoka muhana atia oria andu magirachia moragio muoka muhana atia muoneka mutai na mubango mukero abai mumeja mwebage twagithie ciro uyu jenga na ciama giki kina mundu umwe kiu kina andu eri kiu kina andu atatu mbere ya twibange na hau jarungu kamute kamwiri twakora uthoni wa thiri. Santi gatho nyingi muno turikiria hau jamba wira hoina tukorwo twina Michael Jenga na Professor Ngoge Njoroge na riu nagia giuka igakorwo eri winner takes it all. In fact ni kuria kiuria ukwenda ukorwo thirikari ni kana opposition na thirikari na Azimio opposition ni mwena ucio ungi thimo 12 kamari kemwe na igiri thimo 12 imwe na igiri mwendi gutarwo ni mwenda umenyo ende muthuri gukanio ucio ni kirimo mundu mwega nyatugagirio ni mwathani ende mundu wa mitugo miuru nyamuharithagia ndathekio Jenga nderwa atiriri ati ciama irerirwo atiriri ihana kanitha mabishofu wa mofea magithura pope moderator witu ndathia ndagikorwo hau na tuhoro wa ciama ciene moikuyo igire muruira kwene ndomaga ni ndiari muciari muruira kwene ndomaga na jene ndokeirwo no muno twacokia ngatho ni tukauga asante sana kuri nyinyi othe muratwandikira kwi makenete kwi maraigua mararakeirwo uguo niguo Kimuri giko kihana tingihota gukumukenia nyinyi othe Kimuri giko kihana uguo no gikaria ma na twakorwo tugikwira uhoro uria wagire no ukorwo kihana kiuria kiria tuorania muthenya wa muthi ni no warire kaburi akimurehera mahungu na agioka akimurehera hea akimwira ukai ni ndamucokeria ona ndete na mahungu na manyoya na ruwa itago mwiko Jenga muthenya ni juga ndi thayo kumanagia na handu mutware mwe kwa mwe nginya studio A kuria nake wageci nyararie gwetwa wageci now is standby atutware theinie wa matura tumenye kuhana atia wageci happy new year na karibu sana. Thank you muno Mike, happy new year no geithie ari othe wina ku mwena wa studio ndenda gutwara matura-ini tumenye uria maundu maikaire kuria matura-ini na tukwambiria mwena wa Kiambu kuria ateti atongoria na horia biashara kuma kaunti ya Kiambu ni makomithitie miario ya gucugira ngui na kugayukania a Kenya ihinda-ini riri ria uteti na makiuga ati kamiti ya NCIC ni kuongererwo hinya niguo ihote gukinyukiria aria manyititwo magicugira kana kuhuranithia a Kenya. Oho gikundi kia athomi kumalari kaunti ya Kiambu ni mathiete igoti-ini kwenda igoti kurugamia IEBC gutofania githurano kia mwaka uyu makiuga ati itena ria miaka 5 ti kinyu na tauria
Charles Gikuga wa Kariuki aratariria ni wega korwo agitwira kuria maundu maikaire mwena ucio. Ngeithi cia mwaka mweru kuma guku kaunti-ini ya Kiambu mwaka uria wanjiriria na urugari wa kiuteti na guku kaunti-ini ya Kiambu thiini wa gicigo kia Rari ni kuri na ngurubu ya athomi kiroko kia umuthi merekeire igoti-ini makiuga mathie guthitanga na kwenda IEBC irugamio gukorwo igika na gutabania githurano kia mwaka uyu ni gukorwo marauga itena ria aria mathurirwo tire thiru makauga miaka 5 o mangitara marauga eguthira mwaka turorete na kuoguo marenda IEBC irugamio ni igoti gukorwo igithura kana igitabania githurano mwaka uyu thiini wa bururi uyu wa Kenya angikorwo githurano gigekwo August kana mweri wa 8 hau kiratuika niho gigekirwo ni tugakorwo tumite mutongoria wa bururi niwe Uhuru wa Kenyatta ihinda riake riria agirirwo ni gutungatira muingi uguo ni turoiga twi gikundi giki kia Meko Chad Africa ati githurano gitingikwo kwa ihinda riri na ni tukuria igoti riurie IEBC ndigetikire ndika gazette muthenya uria githurano kiagirwo ni gwikwo ginya uhoro uyu utuike clear kuri Kenyans aria metereire na hinya muno kuona magitungatirwo ni Uhuru uria mathurire tamu igiri arikitie ihinda riake. IEBC ni tangathite kalenda yao yohoro wigie githurano na ikahaririria gwakwa gazeti mweri wa 2 nikio turaimira nigetha tubinge kalenda yo ndikahuthike tondu yahuthika ni gukorwo kiuma executive mahinda maria maheirwo hinda twa mathurire na makihitithio maturutire wira. Wanjiku ni akinyirwo ni kihoto giake na twarora tukona ati Wanjiku ndakinyirwo ni kihoto giake tondu tamu iria aheire Uhuru arute wira ndirikite na koguo Uhuru ndariketie wira koguo kukidina ya Wanjiku kuruta gukorwo akirutirwo wira ni Uhuru miaka 5 iria muthurire. Katiba yugaga githurano gibati gwikwo mwaka-ini wa 5 wa ihinda ria utongoria noguo ni kuga ati thirikari ya Uhuru wa Kenyatta yehitithirio kana executive yehitithirio November 2017 uguo ni kuga atiriri na to watho ugaga ati tamu itaragwo kuma haria president yehitithirio ri uguo ni kuga kuma hindi iyo the 5th year the second Tuesday August ya 2022 githurano gibati gwikwo na March next year 2023 na tondu katiba ni tarire kigati githurano gibati gwikwo second Tuesday August uguo ni kuga githurano gitu no gitwarirwo second Tuesday ya August 2023. Ogoko kaunti-ini ya Kiambu kuri na ateti ahuri biacara manyitanĩire na Akenya aria angĩ gukumithia ateti aria mararia mĩario cau na aria mararia mĩario ĩngĩgayũkania Akenya na mĩthingi o yothe na makauga ruhonge kana kamĩtĩ ya NCIC ikorwo onayo ĩkĩongererwo mayũ na kuongererwo hinya nĩguo to gukorwo igithuthuria no igakorwo igikinyukia makinya maria magiriire niguo aria mekunyitikana na mahitia makugayania kana gwatorania Akenya makorwo magikinyukirio makinya marumu. Timea maunire kanwa ithige na mamenyerera muno ciugo iria marahuthira tondu icio nicio ciakanagia kana ikahoria kuguo mundu agitumura kanwa yathuranire tugo twake ciro wothe wa hate speech kana wa kurehe ngui uthondekerwo igoti kando tore hindi mwe tuonaga cia matatu cigitwo handu barabara woi wa hate speech kwa ihinda riri tondu turorete githurano nigetha tugitire uthondekerwo igoti kando riri thiaga 24/7 kana ni utuko kana ni muthenya ugaikio thiini na riu tondu nigetha tuthime kana tuhorie ona uria tumia ginya marumago thiini wa campaign. It's a high time gukorwo na andu mararora Facebook aria mararehe irumi andu aria marandika YouTube andu aria mararehe kiria miario miuru thiini wa kameme kana media iria ingi tutigirire guothe ni kwarucuthiririo wega na maitho mega nigetha mundu wothe urarehe undu hana ungirehe ngui anyitwo na ikio thiini na atwiro. Mwaka wirigirirwo gukorwo uri na uteti muingi kiondorita micemanio ya uteti igitafanio haha na haria na waruiriri na horaniri aite ngurani ona riu makiyara makiuga metereire uria seneti gukorwo igitua watho uria urenda kuhitukio ni bunge wa kunyitithania kana wigie ciama cia uteti niguo mambiririe ona uguthi matura-ini na makirugamaga na ciama ngurani handu-ini ha Inoro TV kuma guku kaunti-ini ya Kiambu njitagwo Charles Gikuga wa Kariuki.
Katho cia mwanya Charles Gikuga wa Kariuki na turio hoyu seneta wa Meru Mithika Linturi yatanyetwo gukinyio igoti-ini mwena wa Naikuru kumana na miario yake iria iratuikenia gucogera ngui. Linturi araikirio ngono muthenya wa ira na kuhugwo mahuri ni honge cia uthuthuria bururi-ini DCI na NCIC. Linturi araikirio ngono ari mwena wa Eldoret na kurehwo guku mucii wa Nairobi na thutha ucio ararorio mwena wa Naikuru. Ni wega tukorwo tukinyitana na mwandiki wa mohoro Evan Sasiba atuire maria marathie na mbere mwena ucio. Evan Sasiba, kama unatupata kwa njia sahihi ama mufti ni yapi anayoendelea kwa sasa? Je, Senator Linturi amefikishwa kotini? Na mliosema ni hakika kwamba tulipo ni katika kituo hiki cha polisi cha Kaptembwa ambapo Seneta Mithika Linturi amekuwa kizuiliwa hapa tangu jana mwendo wa saa 5 usiku alipowasilishwa hapa kutoka mji wa Nairobi. Hii ni baada tu ya Seneta kukamatwa mwendo wa asubuhi katika eneo la Eldoret baada ya mkutano uliofanyika siku ya Jumamosi, kulingana na ile tume ya maridhiano nchini NCIC, wakisema kwamba kile alichosema kula lugha aliyotumia kule ni lugha uchochezi. Alipozuiliwa sasa hapa hivi ni kituo hiki cha Kaptembwa ambapo mawakili wake pamoja na mbunge wa Bahati Onesmus Kimani tayari wako hapa pengine kujua mwandani wao na lipi atakalokuwa akizungumziwa, lakini kufikia sasa hali bado ni ile haijajulikana pengine lipi litakalokuwa likifanyika. Lakini moja kwa moja alizungumze na wakili wake, pengine tuambie kufikia sasa. Wakili tu ukianza kwa kujitaja majina, baadaye ndio tuzungumze na mbunge Onesmus Kimani. Pengine tuambie hali vipi kufikia sasa hivi kwa mteja wako? Asante. Kwa majina ni Elias Mutuma, wakili wa Mheshimiwa Linturi. Nimekuwa na Mheshimiwa tangia jana wakati aliletwa Nairobi. Tukumbuke ya kwamba alitolewa Eldoret, akaletwa hapa Nakuru, kisha akaletwa Gigiri. Tukaandika statement kule Gigiri, tukatarajia kwamba watamwakilisha mahakamani asubuhi ya leo. Lakini kwa mshtuko wetu walimrudisha hapa Nakuru, akarejea hapa muda wa saa 6 usiku. Mpaka sasa tunangoja uamuzi wa DPP ama kitengo cha NCIC kufanya uamuzi kama wanamwachilia hapa police station ama wanampeleka kotini. Lakini kuna semi ya kwamba labda watamupeleka mahakamani, lakini hawajafanya uamuzi. Lakini pia kuna semi ya kwamba koti za Nakuru hapa zinafanya plea taking saa 8, lakini pia tunahofia kwamba labda ni njama ya kuchelewesha, ndio hata akipatiwa cash bill aweze akacheleweshwa mpaka kesho. Asante. Pengine tu Mheshimiwa Kimani, kwa dakika chache pengine tuambie wewe kama mbunge na pengine Ukuyuni rafiki yako ambao mmeshirikiana kisiasa, ni pengine mmekuwa hapa tangu jana mkitaka kujua mwendo wake, lipi ambalo mnafuatilia nyika pengine wabunge au wale walio katika mrengo huo wa kisiasa? Unajua ukweli ni kuwa wakati huu ihidali ya siasa na ile igore ya siasa ri maundu maingi mau matingiaga magukora kuroko ge siasa. Tando riu kwaja ingenda kwamba kuria kiuria riri kuga kiugo madoadoa na Gikuyu ri madoadoa niki ni ungenda kuga guoe na maroro, na kuga guoe na maroro ri ndikuona ri any offense no nundu wa siasa no gitumuro interpretation o mundu rekwenda gwikata ku interpret no ni gwenda kwira andu okay senator witu ndena problem na ithuĩ tutina problem, turenda ikinya ihinda ya gutwarwo igoti-ini nigetha tumenye atugwika gwa kinya igoti-ini aume uhoro ucio thire nigetha tuendelee na maundu mangi. No andu mamenye siasa ni nginyu na hingo ya kuiganĩra maundu na akiuga ciugo ndito na kuhakana ndoro ni nginyu, no ningi turoria atiriri kaundu kanini kumuruta guku kwe Eldoret kumurehe guku kumutwara Nairobi, kuruta Nairobi kumucokia guku ni resources ya thirikari, mbeca nyingi mundu yatumirwo ite na bata. Ona riu magire ko mamutwarete igoti-ini uhoro ucio thire twendete na maundu maria mangi kuri andu maugite maundu maritu kuri uguo. Ona gorora Juneti uria augire kuria augire that andu machinwo letwa madoadoa riumite na mundu umwe uikaine horo madoadoa. Governor wa Nyandarua na augite Jubilee ina madoadoa ni rutwo maundu macio. Munene we mwenye wa kiama kimwe kia mwena uria ungi ni augite andu othe ake makorwo mena rithathi. Anadua ni augite we mwenyewe akauga ati andu no mwaka andu makue kugethi siasa. Maundu mau mothe timega, ni tuige thayo na andu makiriririe na onoro wari ndu mutika utonye na thina rekothi uthire no tugie na thayo na maundu ma mothe mathire na nigetha tuguthia siasa ni iguka na ni igathira no tugukorwo turi okuo na thayo.
Haya basi, mliomsikia huyo ni mbunge wa Bahati Onesmus Kimani Gunjiri akikamilisha usemi wake kwamba siasa huja na hapo tunasubiria kuona iwapo atasomewa mashtaka au pengine upande wa ujasusi au upande wa kile kitengo cha ujasusi ataweza kuomba siku zaidi zileza kumzuilia ili kukamilisha uchunguzi wao. Ni swala ambalo tutakuwa tukifuatilia karibu au kizimsikiza yule wakili wake Mtuma akisema kwamba hiyo ni mbinu ya kuchelewesha pengine kufikia pengine sana iwapo ataachiliwa wakose nafasi ya kwenda kulipa ile dhamana. Ni swala ambalo tutakuwa tukifuatilia karibu kujua pengine Mithika Linturi ambaye ni seneta wa Meru ataweza kuachiliwa au ni vipi kutakavyokuwa kumeendelea, na vile vile pia tutakapopata taarifa hiyo tutarudi kwa mtazamaji wetu kumjuza tu pengine kumwambia ni vipi kutakavyokuwa kumeenda. Kutoka jimbo la Nakuru katika kituo hiki cha polisi cha Kaptengwa kwa studio Evans Sasiba. Asante sana Evans Asiba. Nitoko tugikumenyithia maige megi maria megukoro magithina mbere mwino cio wa igotini mwena wa Naikuru no ninge kwa ihinda riri ni wega tuthihe mogoro maitu tucemanie shehada thaa 7 metabriko-ini itu wa Inoro Miaraho gakuhoya uthie na mbere na kwirira tafarira cia Inoro TV retoria kwa ni wa Gashi wa Murioki. Fresh and new on View Sasa. If you could just send me one more sign. A simple story. Your journey begins today. I got that job as Steps of Faith. Of belief. God is trying to tell me this is my calling. God. Really? Faith works. This is some kind of a joke, right? Faith. Do you realize how huge those animals are? They will trample you to death. And conquest. This is something that I have to do. You gotta knock the front door down, honey. Steps of Faith. Watch now. Ni goragiria horo wa ndeto citu nawe niki yatuma umugwete tondu ndangima muturire-ini wakwa twikarite nake miaka mingi muno na riu akoretwo akirora kiara wega. Ni shesheni ya Inoro TV. Presenting the new Harpic bathroom cleaner. Compared to ordinary detergents, its thick formulation gives you superior cleaning and kills 99.9% of germs and viruses all around the bathroom. Na hariore karibu sana thina tofaira eno mwaki fire furori wa ciana ngwihaka wiki hetuku irare njega na riu twitikirie tutwarane o wega nginya muico twigoko mucini munene wa Rainbow Resort Roiro na nenie wanyu Abigail Ariara kana na mujite Captain Abi.
Goto higo ya tafera ito mothe negatondo dinari mena shairi ya amani.